Thaa 11 nĩguo tũreragwo atĩrĩrĩ nĩ eita. Tũrerwo nĩ eita no harĩa areitĩire rĩ ona hatirabatara gĩthomo kana okorwo wĩ DCI gũtirĩ hĩndĩ mũndũ wa mita 2 angĩyũragĩra handũ ha buti 3. Ona hatirabatara kwĩrwo nĩ tũronire ũcio no nginya he ũrĩa kũrathire na mbere. Na kĩrĩa tũngĩũria thirikari nĩ ĩtũrangĩre tondũ station ĩno angĩkorwo nĩkuo tũrĩgĩthiragĩra rĩ tũrĩkĩũragĩra kwa andũ aitũ. Tũrarĩ nake ira na ndararĩ handũ na rũgĩgĩ ndakoragwo ena ũru na mũndũ ona hanini. Rĩu koguo niĩ ũndũ ũrĩa ingĩenda ũcio ũrekire ngero ĩyo tũreherwo haha na atwĩre aramũragire nĩkĩ, tondũ gũtirĩ hĩndĩ mũndũ angĩita aturĩtie maru, mũndũ eitaga acunjurĩte. Tukirikia na ng'ano ici cia muthenya wa umuthi na maundu maria mekuo tukorwo twehereirio maabisa aria me kundu kuriku. Ũndũ wa kerĩ, mũthigari ũcio ũramũnyitire wĩtagwo Patrick Abuga oerwo ikinya rĩrĩa rĩagĩrĩire, nĩ tondũ tũtigũthika andũ rĩngĩ, nĩ gũkorwo atĩ kũrĩa ũngĩũrĩra nĩkuo ũrathiĩ gũkuĩra. Na ti mũici, ndahutagia kĩndũ kĩa mũndũ, athiaga kĩbaro gĩake kĩa o mũthenya akeyethera, ndarĩ ahutia kĩndũ kĩa mũndũ ona kĩ. Araumire jaketi, atĩ nĩ oire jaketi, aratuĩka aingĩrio thero. Kũingĩrio thero nĩ kũninwo. Thirikari, tafadhali, tunamuomba ingilia kati. Ndĩ mũrakaru na ndĩ na ruo nĩ ũndũ wa andũ aya me gũkũ, tondũ ũngĩũka gũkũ ũngĩnyitĩrwo mwana waku nĩ onagio mateco maingĩ mũno, onokorwo mũnene wao ndamenyaga. Nĩ tuonaga thĩna na gũkũ nja, na matithiaga kũhĩta andũ arĩa maraiya na kũu ng'ombe kana mbũri, mokaga gũikara kĩrabu-inĩ, mokaga irabu-inĩ, magoka kũhũra ciana citũ na mĩtĩ ya macembe. Tũrĩ.